Brother yaku e hatĩka-inĩ. Reno Kuraro nĩ brother yakwa. Former governor wa kũndũ gwĩtagwo Samburu. Na ũhoro ũcio. Ĩ nĩwe mũhanaine mũkahana na iniũrũ. Ũhoro ũcio waumbuthũrwo nĩ Gathaia Dennis. Board chair nĩ waumbũra ũhoro ũyũ. Ekĩte nginya DNA. Na maũndũ maya ngoretwo hithĩte. Akona iniũrũ. Nĩ kolabo. Ehe. Akona maitho. Nĩ kolabo. Ndiro. Ona matũ mahana mabage. Matũkira. Nĩ kolabo. Yes. Kũira. Nĩ kolabo. Rĩu harĩa mũratiganĩra nake. Nĩ atĩ ũyũ nĩ ethambĩte. Tumia. No ngwĩhoya ũtumie. Etagwo Moses Lengokulal. Atĩrĩrĩ. Mũhanaine. Ũtiganu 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 Shilingi kwa ya pili. Ũtiganu nĩ atĩ we nĩ ethambĩte. Eni nena indo. Na niĩ ndiĩ. We ndwĩthambĩte na ndũrĩ ona. Rĩu ũrenda gũthondeka ũrĩa ũkũndũmĩra dada Sara. Abathambie. Agwĩke washing.